TV muthenya wa umuthe nitukire guku ni tondu Ngai ni atwitikiririe guka guku muthenya wa umuthe nigetha tuthondeke mucii ucio ugwite muthenya wa umuthe ni tondu nituri na ndungata iria iguthondekaga maundu ta mau. Amen. Umenyerete muno gukiguaga ho kiugo na ni wega gukigua kiugo kia Ngai ni tondu ni kioma no muthenya wa umuthe ni tukire nigetha tuthondeke micii ni tondu micii ni githukite igagithukio ni ngoma na igathukio ni andu na igagithukio ni andu aria mathikagiriria maundu kuma guku na guku no muthenya wa umuthe ni njukire na ataramu. Yes, ataramu a micii aria matwiraga wendo no nginya tuwikire cama nigetha wagia cama andu makahota gugithie na mbere na makakihuthaneria mirigo ni tondu andu ni maikarirwo ni mirigo miritu micii-ini mararigwo ngurora nako mararigwo nguthie nako ni tondu mucii ni ukirituhire no tuhuthanerie mirigo na style ya gugikira wendo witu sama na muthenya wa umuthe ni tukiri haha nigetha twikirirwo wendo witu sama ni urakiona aria ndina muthenya wa umuthe ni ari na kurakirwo eri ni agagukira umwe na ni mandiko marakiuga uguo ndirenda ugithie ng'enda-ini citu cia FB warikia gukinya kuria FB kou ngwiraga utufollow warikia gutufollow share andu aingi o uria kwahoteka nigetha maigue uhoro wa cama wa wendo warikia gwika uguo no utwandikire message yaku ndumiriri nguhi ya gutwikira hinya na ucoke uturie kiuria o giothe kiria kwenda gugituria nitugugucokeria muthenya wa umuthe ona ni ngugeria ugigucokeria
ona nie de praise ne goeria gucoke wagithie mwena uri ungi wakinya mwena uri ungi kuria nakuo tuthia gu subscribe warikia gu subscribe ngai wa muoyo akurathime na gwike wega hari rwimbo njigua kuia kiuga Mtume Paulo atuhutirie nigetha tuingire wendo-ini. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha utamu wa ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha utamu wa ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kudumisha utamu wa ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha utamu wa ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Umasikini haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Umasikini haufai kuvunja ndoa, ni lazima usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Indo icio igere ingikiaga nyumba ucio ti mucie. Na ndirenda tugeithio ni mundu gwitwo Mrs. Kuria. Ndiraiguire mareita Kush. Ke digital. Wow. Mrs. Hi. Hi. Habari ya masiku? Mimi niko salama. Tangu tuachane. Niko fiti.
uko sojo kabisa. Na ninashukuru Mungu. Kurathia atia matũra-inĩ makwanyu Matũra-inĩ ma gwitũ matirĩ na ũru. Jesu no arahunjio. Jesu no arahunjio, no arathamaka. Nĩ honokete nĩguo ona mahinda-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Amen. Na ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Amarĩtwa nĩ Reverend Luis Wangui wa Kuria. Amen. Ndungataga kũrĩa itũra rĩa Wĩteithie thĩinĩ wa kanitha wa Hope of Faith Family Church. Nĩguo ndĩ rungu rwa bishop wakwa twĩ nake haha Bishop Sami Kush. Ndĩragoca Ngai na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũcoka rĩngĩ gũkũ gwa Sky Cable TV. Na nĩ twakũnyita ũgeni we mũtwĩroreri. Karibu sana. Tũkĩambĩrĩria nĩgetha wĩrathimirwo nĩ ndadi kwa mtandao. Amen. Karibu sana. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Koire ndaigua mũhunjagia na Mantikush. Rĩithĩ tũkĩmwĩtaga Tikũra nĩ ũndũ wa rwĩmbo akĩringithĩtie harĩa rauga gũkua Tikũra arũĩkaine ta rũgũthe Yesu atwĩrire tũtikae gwĩtanga tondũ nĩ athire gũtũthondekera mũciĩ kwa baba kwĩna cikaro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo nĩ angĩtũmenyithĩtie gũkua Tikũra nĩ gũkoma makomete arĩa makuĩte metha-inĩ wa Mwathani karumbeta karũga mbere mariũkio nĩguo matwarwo Jerusalemu njerũ. Amen. hau nĩho tũrĩ mũtumia tondũ nĩ gũkoma arĩa makuĩte metha-inĩ wa Mwathani. Amina. Hallelujah. Amina. Amen. Tuma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũi mũhunjagia na mũtungatĩri nĩguo na nĩwe mbĩ nĩwe kaũndũ kau nĩ na ti ya kwĩyugithia nĩyo nĩguo ndĩgua nĩ kaũndũ kau challenging mũno mũndũ gũkorwo akĩhunjia na mũtumia na metwo handũ maroka nake. ĩyo nĩ kuonania atĩ andũ aya mena kaũrũmwe na ti kaũrũmwe ũrũmwe fulani na nĩkĩo rĩu mũkire mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV nĩgetha muonie andũ arĩa nginya mũhunjia ũcio tendaga kũhunjia na mũtumia tondũ arĩa matendaga kũhunjia nao nĩ waingĩ nĩguo na arĩa ndakĩrĩ introduce-irwo ndĩenda gwĩta mama wakwa nake mũtumia akĩregera gĩtĩ-inĩ tondũ nani nĩ ũndũ ũngĩnjĩta ũguo nani njũke atĩ ũko ndĩenda ngĩingĩra kũhunjia oerwo nĩ mama ya gwakwa. Mama nĩ anko kana mami na gĩthweri mama. Ũndũ wa mbere Rose agĩtwo mama nĩ haronania he gathĩna tondũ cama wa wendo nĩ wagire kũrĩo nĩkĩ aretwo na nĩ twĩkinyĩra hau nĩ tũrĩ hatonya tũmenye etwo mama nĩki etwo mama nĩki haha nĩ ngwenda tũhaingĩre wega na nĩgetha tuone nĩ ha cama wao worĩire ũkĩrũra tondũ cama opposite ya cama nĩ ũrũrũ. So mĩciĩ mĩingĩ rĩu rĩ nĩ ũrũrũ nĩguo wĩho nĩkĩo ũraigua nĩ mama ya gwakwa ti mbĩ nĩ eherio mbĩ kana baby kana darling kana sweetie yetwo mama kwanja ndanetwo mama yetwo mama kĩoguo mama nĩ kĩmama kĩoguo kĩna ũmũna nĩ ũndũ hena ũrũrũ wĩ cama-inĩ wathũkirie cama na hau nĩho tũrĩ nĩkĩo tũrĩ gwa Sky Cable TV ĩrĩa ĩna roreria ingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩgetha tũtenderie ndeto ĩno ũguo wĩharĩrie na wanjĩrĩrie kwĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkire twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV nĩgetha twarĩrĩrie harĩa cama ũyũ ũrora ndacokia maroko-inĩ nĩ kwĩharĩria nĩ kũigua ndĩraigua ngenda gũtonya ndeto tondũ mĩciĩ nĩ thũkanire mũno mĩciĩ nĩ kũgĩire mathĩna mũno Ngai akaga thĩinĩ wa mĩciĩ ciana ikanyarirĩka gũkaga gĩkeno nĩkĩ tondũ andũ nĩ magire gwĩtigĩra Ngai na andũ nĩ magire kũheana gĩtĩo. Mũthuri ũngĩ arokire tondũ nĩ tũkoragwo wabici-inĩ Tuesday na Friday koguo twauma ha tũgũthiĩ wabici-inĩ gwitũ kanitha-inĩ koragwo kanitha-inĩ kũrĩa Wĩteithie aroka aranjĩra aramirwo nĩ mũtumia kiugo kĩnene mũno aramwĩra uma tiga gũtinda wikarithĩtie nyũmba tiga guota mwaki ta ngui. Mũthuri ũcio nĩ arokire na maithori maingĩ mũno tondũ Ngai amũteithirie oka tene. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ hatũ iria arĩraga tondũ mũthuri okaga ciegera ĩnĩ ona korona nĩ reka maũndũ mangĩ mega we
tondu riu ni gwatuikire athuri mainukage tene ni kuri maroka macereirwo biuka ni undu wa kabio kabio ri ni rateithirie tondu camo uyu ni urethwo riu tukiendaga na tutekwenda no ri muthuri uri arokire tene ri areriwa arota mwaki mbere ya ciana ta nyamu itu turangagira utuku ikugaga utuku ni kiugo kiuru muthuri uri araririe muno no ndiramura wikire hinya tondu ona korwo ni arakwitire uguo aragwitire kiugo kigwitine nyitirira na thiini wa micii kwina mathina maya mairumi na gwikana matharau ona kwaga gutiana na nikio riu muthi uyu tukire nigetha tucarie kihonia na witikie tugikarikireria ni gukorwo kionekete tondu twi haha nigetha twarithie ndeto uri agiri na tutikuhitha giciko tarike umuthi giciko turagita giciko na nigetha tumenye niki giki tondu maya makuhitha ri twaugire hingo yo gitwari haha tukiuga hunja matirenda kwaria maya umuthi uyu andu ni maretigira kwaria icia micii na riu umuthi uyu nikio mathina mathukanite uguo nikio kwina mathina u thiini wa micii no twi guku nigetha tutenderie na tuciaruranie tondu muigua ri riu ngenda wega ri ruta thiu hamwe na mahira nigetha maundu magire so welcome in Jesus mighty name. Thank you amen. Riu na tutathiete na mbere ri andu makingirire mitambo-ini ni mokire haya ni manjiriirie guka ndiramona ofio mundu retwo Eunice Kafura na ni areta mundu retwo Aizo Ngesh Aizo ni uretwo ni mundu gwitwo Kafura auga mukiri ageithie ni twageithika muno na muigue mukiri giikaro-ini kiria na guko gwasikae kibo twikuo biu ati arauga atiriri hau hena kimama ri hena ki ini ndia kwira koguo ni kuonania kimama gia gwakwa ri kiari kinoru he kiundu giokire na aragita na matharau riu aragita na matharau tondu matharau macio ri nimo makite mucii wao mucii wanyu na matharau nikio he guka iundu na maundu one ona no cere mucii niguo uthi wakinyo uguo wacuthiriria andu acio ria mahana umamenye uria maikaraga niguo tondu ni ukunote andu me hamwe na andu matari hamwe tariu ithuĩ tugiuka ni turania twi hamwe yes tondu one ndinahithanie mbimbi yakwa ndimihithaga na handu hothe tugithi ithuĩ twaranaga ũguo by the way ona toingira supermarket ndimurekagiriria thie wika ni baba akue kondo gaturikia mwena uria uya thia kioyaga na ni riu hane gatinga agukaga ikuaga mwathani arogocwo one niwe wendo ri ni ta muti muti uyu ni wendaga ugacehwo ukarimirwo ukaheo mai no gahurwo ndawa wendo niguo hana nigetha maciaro ri riria mariuka ri mariuka makore muti mwega uguo ni uri ciara maciaro mega ni hari onania andu haha ri ni yani reke ndonye haha wega muti uyu ni uronania atiriri ni muthondeke wega nikio warehe maciaro mega riu umuthi uyu ri wendo ni urite tondu ni turaga kumenyerera muti uyu witagwo wendo na muti uyu ri ni wendaga ukabanjirwo wega riu ndukarekererie mahuango mangi mahonge mangi mathie na guko iguru mangi mahane u riu uguo riu haronania riu hatiri na wendo na wendo ri ndui kana ni ui wendo waumire kwi Ngai niwe mwanjiriria na nimo mandiko marauga atiri thiini wa tondu nyendaga tucire na mandiko muthikiriria mwiroreri witu nyenda tucire na mandiko ma Ngai nie ndi mutungatiri mutumia wakwa ni mutungatiri ona uyu ungi no mutungatiri uyu host witu etagwo Rose ni kaire tugakuria rware na nitukendete muno na ndaugire ria twari haha hingo yengi ngiuga atiri ni turete muiritu uyu hau ni wagio ni gutucokeria ngatho tondu twakurera uini-ini nginya o hau Ngai agiukira hau uini-ini uyu ritwa ria Ngai rirogocwo na nikio tondu tukire kwaria cia wendo na turi atungatiri nikio ndira tutonye ona mandiko-ini tondu ngithoma thiini wa Efeso 5 kamuraini ka 22 na nituguthoma tondu nitukire nawe ukorwo na Bible hakuhi nigetha ndugaikare ta uria andu maraikara uguo matirenda guthoma riu ni muhunjia mwatigaire athome riu onenda kumuhendia o kuria ari muroria mutimenyaga inyu mwitikagio ta gitiro ndirenda uthome yaku nigetha tutwarane wega we muthikiriria wakwa na mwiroreri witu wa Sky Cable TV nigetha tuote gutwarana wega thiini wa Efeso 5 kamuraini 22 tanjiriria hau
Feso ithano kamweri 22 rauga ũũ inyuĩ atumia kiugo gĩkĩ kĩa Paulo akĩaria kiugo gĩkĩ anjĩrĩirie na atumia akĩenda mamenye na makuũkwo nĩ kũmenya ũhoro wa wendo umĩte kũ na ũhoro wa wendo nũ waũheanire kĩambĩrĩria rĩrĩa twarĩ hatuonire kĩambĩrĩria Ngai nĩwe waugire mũndũ ũyũ atigane na ithe na nyina moke magwatithanio hamwe manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe ũguo between the husband and wife tukoragwo twĩ mwĩrĩ ũmwe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũthuri na mũtumia ũyũ rĩrĩa waikirie mũthuri ũrĩa wagirie mũtumia ũcio waku mwĩrĩ ũmwe gũtirĩ wakuria na gũtirĩ wa ngũi ithuĩ twĩ mwĩrĩ ũmwe harĩa itangĩhota gwĩthũa rĩ nĩ egũthũa nake harĩa atangĩhota gwĩthũa rĩ nĩ ngũmũthũa ũguo maandĩko makauga atĩrĩrĩ Paulo akĩaria ciugo ici akĩarĩria kanitha wa Efeso akĩmera inyuĩ atumia rĩ inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene ndigwenda ũcokere hau rĩngĩ nĩgetha haha andũ manyite wega tondũ nĩ harĩ wa kwendana na nĩ harĩ wa gwathĩka na haha nĩho tũgũaga thoma o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra mwathani ũguo tacokera harĩa twanjĩrĩria inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene kĩoguo mũtumia rĩ ndoĩ kwenda oĩ gwathĩka na athĩkaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwendwo na ũnyite wega tondũ nĩ maandĩko mũtumia ndoĩ kwenda oĩ gwathĩka na athĩkaga nĩ kwendwo angĩaga kwendwo ndangĩhota gwathĩka wega nĩkĩ aretwo kĩmama tondũ hena kĩndũ gĩathũkire between haha harĩ ũyũ na mũtungatĩri nĩwaigua arauga mama yakwa nĩwe eroka ũguo maũndũ-inĩ maya merĩ tatiga tũhutahutie hau na mamekĩre na mama wona he kaũndũ ke you see wathĩkire nĩguo wendo nĩguo gũka ndiũ kana nĩ wona mũtumia aragĩa na gwathĩka nĩ ũndũ nĩ endetwo tathiĩ na mbere hau tareke twambe tũtonye hau tondũ mũndũ mũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia kĩoguo rĩ niĩ nĩ niĩ mũtwe wa mũtumia wakwa we mũthuri ũyũ nĩwe mũtwe gwaku na ũnyite wega no rĩu ũmũthĩ ũyũ mĩtwe mĩingĩ nĩ ĩriganĩirwo nĩ wĩra wayo atumia moka matuĩka mĩtwe nĩkĩo mbara cia mĩciĩ ciĩkuo akorwo ndũrĩ ũramenya niĩ ndĩ mũtwe no ingĩremwo nĩ gũkorwo ndĩ mũtwe rĩ ũyũ nĩ egũka oe gĩtĩ gĩakwa aikarĩre atuĩke mũtwe ũguo mũthĩ ũyũ mĩtwe mĩingĩ nĩ yagire gũkorwo ĩ mĩtwe nĩ yeherire tũgĩtigĩra atumia magĩkorwo me mĩtwe nĩkĩ tondũ he gathĩna gokire kuma kĩambĩrĩria mũciĩ ũcio waku arũgama rĩ nĩ hagĩire na gatithio na nĩkĩo ndenda twario mũthĩ nĩ harĩ gathĩna gokire nĩgetha mũtumia ũrĩa atuĩke mũtwe na nĩkĩo mũthĩ ũrona athuri marauga nĩ marathwo nĩ atumia ona angĩ makahũrwo ũrahũrwo tondũ wagire kũmenya wĩ mũtwe we ũkoragwo wĩ mũtwe mũthuri ũyũ thoma mũndũ wakwa tũhe andũ ũhoro o ta ũrĩa Kristo nake arĩ we mwene arĩ we mũtwe wa kanitha kĩoguo Kristo we nĩ mũtwe wa kanitha mwathani arogocwo akĩrĩ we mũhonokia wa mwĩrĩ ũcio no cio nĩwe mũhonokia wa mĩĩrĩ ĩno itũ na rĩrĩ o ta ũrĩa kanitha wathĩkagĩra Kristo o ũguo noguo kwagĩrĩire atĩ atumia nao mathĩkagĩre athuri ao maũndũ-inĩ mothe kĩoguo nĩ kũrĩ mũtumia ũrenda athiĩ athĩke kanitha-inĩ no ndathĩkĩire mũthuri we haha nĩ ũgũaga ndanda na mwĩtĩkĩre atumia tondũ anjĩria na inyuĩ tũtwarane wega twĩ karĩko tondũ nĩ maandĩko nĩ kũrĩ mũtumia ũrenda athiĩ athĩkĩre pastor wao gũkĩra ũrĩa athĩkagĩra mũthuri we ndakwĩra hau ti Ngai ambĩrĩria wathĩke gwaku ũcoke ũthiĩ ũgathĩke kanitha tiga ũtinda ũkĩrũgithia kanitha-inĩ ũkĩinithagia hau ũrũgĩte mũno na mũthuri guo arakuona ũhana little hell kana ngoma nini arona ũhana gathaka kani little bush tondũ nĩ wagĩte kũmwathĩkĩra amba wathĩkĩre baba wa gwaku ũcoke ũthiĩ ũgathĩke kanitha-inĩ kana wĩtĩa rĩndĩ hau nĩ ndatonyera matĩa rĩndĩ na na ũru matĩa rĩndĩ kana wĩ secretary kana wĩ treasurer kana we nĩ wohetwo gĩtĩ kĩrĩkũ no nginya wambe wathĩke gwaku wathĩki ũrute gwaku ũtware kanitha-inĩ no tiga kwĩonania kanitha-inĩ wĩ mwathĩki na nĩguo agĩte gwathĩkĩra mũthuri guo wamwĩkĩrire heho
nginya ni aroire ironda cianda no atumire nginya na cukari wa bate ndi nawe umuthi na tutigũtigana nginya wathike nikio ndi gwa Sky Cable TV thie na mbere mam thie na mbere aha toria na riri o toria kanitha wathikagira Kristo o uguo noguo kwagiriire ati atumia no mathikagire athuri ao na hau ni urenda muno inyu athuri ri endagai atumia anyu riu na ithuĩ ni twatonywo haha inyuĩ na inyu athuri endagai atumia anyu wira wa muthuri ni kwenda mutumia ni ukioguo ngeremwo ni kwenda waku madegwathikira na nikio riu muthi ubara cia micii ciukite ruci witu ni undu wa haha ni undu riri muthuri uyu ni agire kwenda mutumia wake na ndeto i haha riu nake muthuri akiaga kumwathikira maundu maya manyitana meri gikeno kia muthuri na mutumia gikora niki ni undu ni kwagire matunda maya meri we muthuri endaga mutumia waku mutumia mwende ni amenyekaga mutumia mwende ni mwathiki mutumia mwende one biashara-ini mutumia mwende one kanitha-ini mutumia mwende one gwake mucii ni amenyekaga no rio tari mwende no amenyekaga haleluya ndio kana ndeto no turathie nayo no maroka no maraigua na nikio handu handi na tutonye biu tuge atiriri we muthuri Ngai akombire ni wa kwenda mutumia na wendo waingira mucii nginya na ciana ni ikenaga ni undu ni irona gutire na kauru no bara cia micii ciroka ni riri ni undu warehire mutumia ucio umumbirire wendo na wendo ruhana nguo no nginya humbe mukaguo nguo ya kumuonia niwe na mutumia ni enda gwikirirwo hau atumia aria maranjigua ni mangirauga ameni mwikugunjiroreire atumia ni menda gwikirirwo atumia ni menda kuonio nio kidole ni menda kuonio nio kiara ndiari uguo ndina wakwa ha na nio ni ndimuraga ni kidole Retwa ria mwathani rogoco kioguo ni mutumia kiriendaga muno nigetha arehe mutunda wake wa gwathika endaga kwamba kwendwo ekirirwo tiga guconorithia mukaguo kuri aciari aku kana your brother kana your sister stop that habit ni uru onia mutumia waku niwe tondu niwe kiambiriria giaku kia maundu mega uguo ni wagirwo ni kumuona niwe queen wa maundu maku na handu hothe muthuri arugamite mutumia eho turugamagio ni andu aya andu aitu na tiuru kumena mundu uyu na mumenye niega tumekanagia yundu na maundu magaturera ciana tatindo giterema mundu wene hagu umukamuterema kare mwana ucio wage kumwende ucio niki ha kai ndathie muno itwe gwa Sky Cable TV du kan ni urona he kindu ndira neguo riu ri tari for example mutumia wakwa kuigware kairetu agiuka we ni oi twamwikaga taga Sky twi nawe twamwitaga Sky ni mukinyire no riria ndathimeire uguo gitwarana kana no arakura Inuwe mutumia wako arete 50 years now. Ni warathie kuingira. Yes. Na aya no kasichana. Hai. One, niona ni. Obundo mo kagira stress. Ii. Niona nyendaga kumwenda muno nigetha athie na mbere na kunyiha. Nigetha nyonage kiria ndonirio kiambiriria. Thia na mbere na kumuhe wendo ndukaiwe uiru. Ndenda wende waku. Mwathani arogocwo. Amen. O mundu ni ende wake. Nigetha arehe wathiki. Ini ndi njathikagirwo. Na nikenaga ni uguo ni gwathikirwo niki tondu ria ndathomire mandiko mangimenya niguo muthuri nderwa atiriri mutunda wakwa ni nyende mutumia wakwa na nikio ndiratara muthuri wi haria uga mutumia ndagwathikagira abo mwende omwendete maita maigana atia tondu ndirona na nyame yo ndunatwara gwaku hwae ndunatwara gwaku hwae we haria urathire thigathocerie wendo aba wende uyu waku we nyumba abotigana na kavura abotigana na kavura abotware gwaku wathikire mutumia waku niguo ni kuri hinde muthuri anjiriria kwenda mutumia wake ri ni kuri andu maugaga athuri ati ni maikarirwo tondu ria wenda waku nuona gota waikarirwo good murato cio wakwa ndiageria ndaikarirwo
Nego kinyia nyama nyumba ri. Nona? Koikarero. Na riu haha ri no nginya twitikire tondu athuri ringi ni turegaga. Umuthi ndauga nguhutie mwena uyu na hutie mwena uyu. Nigetha tukorwo tukibalance. Niguo. Muthuri uyu riria wenda mutumia waku ona andu anyu mekuga no ikarirwo. Kuma thoguo, kuma nyukwa na your sister na your brother. Mekuga no ikarirwo no ndenda guteithia. Ndi mutungatira ndi haha. Ndi haha ngwire kaba wikarirwo nigetha ucarie kumuhe wendo nigetha nake agwathikire na wona wathikirwo tamenya ugwathikirwo metha-ini wathikirwo riko na wathikirwo na hau thiini niguo ndari na mundu mugima wathikirwo na hau thiini no riu na hau thiini rumu ya toro ni kwagire wathikaniri why tondu ni uregire kumwenda andu amendaga kwendwo mendaga kurekererio mendaga guthondekwo nigetha nake ari guthondeka na angi strike mano wainama mwathani arogoci no inama no wa mwenda arehe wathiki tondu Ngai ndaramena matwende na atiga gutira mukirwo ati twendane ni maheni muthuri ni nie ndimwende nake ajathikire niguo maundu ma ni meri na no tuguthie tumakinyirite mwathani arogoci haleluya wa kimyo atwarie ginya guone ta pressure niki undu uyu ni mwega tondu micii ngiikara riu uguo gibindi gikiega ri tondu ndiraigua thiini wakwa na ndio angikorwo yothe ni aria marakwira makwandi ona niguo macokerie ngatho macokerie mundu retwo Nash ndirakuona wi mitambo-ini urera kabura aoke kabura ke ade gatuona nego kauga kururira au kururira itoria kairiro gocio na Johnny yule roho safi ario mitambo-ini ndakimuona thank you rure aretwo yule msafi thank you yule msafi are ndani kabisa mundu retwo Ibrahim Jogona arauga mitambo-ini sana ni aramuthikiriria Ngai wa mu akurathime amen na bado Nash no arera kabura ati kabura ndoke uigue igwe kabura na kabura kauga ndiko ndani ya mitambo sana thank you kabura gitu we wa mata na magituma tuindo twa gugitheka na kabura arauga ati niko seti na buku na kalamu thank you ucio ni muthomi thank you kabura ni turakuona kabura witu wa mata ciafio kabura ndona ndiraruta wira mwega Ngai wa mu akurathimega he mundu ureita areta Kamau wa M-Pesa akamwira ukawiiguire nuona uhoro uria ugicacite guku ni ndirona mundu uragitwo Shiko Kamitha Kamitha ni mutangathi Kamitha witu ni wega Kamitha ni mutangathi na ni arakiuga uhoro ucio ukiri guo biu na kabura no kararia karauga atiriri thikiriirie mutungatiri ukaitwake micii niguo atiri undu murito niguo tondu maundu no meri mutumia ni athike niguo nake muthuri ende mutumia wake Lesho Mathenge ndirakuona urauga niko in kabisa karibu sana thengio ni tondu waguo muragitwandikira nitukenaga riria turona message cianyu haha nituonaga mukiri abata Shiko Kamitha arauga ni endete rwimbo ruu rwa kiinwo rurakiuga mtume Paulo thank you akinena kuhusu hiyo ndoa umeongea kuhusu Shiko Kamitha Shiko Kamitha arakiuga ni endete uhoro ucio muno Ngai wa mu murathime inyuĩ mukiri mitambo-ini ya Sky Cable TV ni ndirona no murakiaria na njira nene na ni kuri maragicia na aria maragitwo ni maroka na Sky Cable iratwira welcome to Shama wa wendo
Wanyita? Na ni Ogo muoyo. ni mamwarikite hau. Mr. and Mrs. Nĩ mũkĩarikĩtwo gũkũ mũno. Matawa nĩ ndĩrona maranyonia atĩ mwĩ sawa. Twĩ sawa. Hau nĩ hega. Thank you. Mwĩroreri wa Sky Cable nĩ njũĩ no ũrakĩrorera na nĩ ũrakĩigua ũhoro gũkũ nĩ ũhoro cararũkũ. Gũtirĩ ũndũ ũrakĩhithwo nginya kũrĩa kũngĩ. Andũ mathiaga. Na nĩwe hau nĩho hena mathĩna. Hau nĩho mathĩna. Na nĩwe handũ hau nĩho tukira mathaa maingĩ. Na hau na harĩa wauma rumu ĩrĩa ĩtagwo ya toro nĩkuo tũthiaga mathaa marĩa maingĩ. Nĩguo. Ndiũ kana nĩũĩ nĩho hathũkanu mũno narĩ ũhoro wa cia bedroom. Na haha nĩ ũndũ nĩ twagire gwathĩkanĩra nĩ twagire kwendana. Rĩu na rĩrĩa twĩthiĩ hau no mathĩna matheri. No bara. Tondũ mũkwagĩrĩire kwamba kwarĩria na harĩa. One. Na kũrĩa ti cira ndwaragwo. Ndauga ciugo ici wega. O ũrĩa maandĩko ma Ngai mauga atĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwenda mũtumia. Rĩrĩa ndaikirie mũtumia wakwa ngĩrehe wendo athiĩ na mbere na gwathĩka. So mũtumia mũtunda wake nĩ wathĩki. Nĩguo wĩ thĩinĩ wake. Na niĩ mũtunda wakwa nĩ kwenda. Mũtumia thĩinĩ wakwa nĩ gwake nĩ gwathĩka na nĩ maandĩko mauga. Rĩu rĩ kwenda rĩ nĩwe one ũmbĩtwo ũhana niĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria mũtumia akĩũmbirwo hana mũndũ mũrũme. Nake mũndũ mũrũme akĩũmbwo hana Ngai. No ithuothe tũrĩ andũ tũkĩhana Ngai. No rĩrĩa Adamu akomire rĩ akĩrutwo rũbaru agĩthondekerwo mũtumia wake wetagwo Hawa. Ndikana nĩtwatwarana haha. Na rĩrĩa ombĩirwo rĩ ombirwo arĩ mũteithia wake. Tondũ Ngai nĩamenyaga he mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ kawonje karĩmũka arigwo aremwo nĩ gwĩteithia. Akĩmũmbĩra mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra, mũndũ wa kũmwĩkaga wega, mũndũ wa kũmwathĩkĩra. Na mũtumia waremwo nĩ gwathĩka harĩ gĩa thĩna. Tondũ rĩu ningĩ wathĩki waku nĩguo gwaka mũciĩ. Ndiũ kana handũ ha nĩ tũratwarana. Na niĩ wendo wakwa kwenda gwakwa nĩkuo gũgũtũma mũtumia ake mũciĩ. Hĩndĩ ndaikirie mũtumia wakwa rĩ harĩa ndaigaga cumbĩ kana macani rĩ rĩu ũmũthĩ ingĩũrio harĩa marĩ ndiũĩ. Tondũ ndiũ kana nĩ ũramenya hathuri nĩ twatuirwo haitũ no metha-inĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũĩ. Tũyũ hau harĩa ũroka ũgaikara harĩa ũrarĩra ũgacoka ũkonererio harĩa ũgũthiĩ toro. No rĩrĩa ndamũrehire the first day augire nĩ gwake. Niĩ ngĩtunywo gwakwa we agĩikarĩra gĩtĩ gĩa gwake. Ũguo niĩ ti gwakwa. Tu ngĩtuĩka rĩu nĩ ta mwana. Ĩ nĩ ũĩ athuri tũkoragwo twĩ ciana cianyu arĩ iria ngũrũ nĩ ithuĩ. Ndiũ kana nĩ ithuĩ first born na last born nĩ ithuĩ. Twĩ ciana cianyu. Tondũ woka wakora gwakwa wauma gwakwa na wĩtĩkie twĩ ciana rĩ tũkĩrĩ ciana. Tũtiĩkinya hau tũmenye twĩ ciana nĩki. Haiya athuri twĩ ciana cianyu iria ngũrũ na iria nini nĩ ithuĩ. For example twana tuothe twehera rĩ no mwana. Ithe ti niĩ mwana tondũ nĩ tũrĩkĩehera tũrĩa tũgĩtigarĩte tondũ tũngĩ nĩ tũkĩeherete. Rĩu nĩ wona nĩ ithuĩ ciana. Na mwana nĩ wamenya mwana nĩkĩ nĩ anyitagwo mwana. Mwana nĩ anyitagwo. Nona mwana nĩ anyitagwo. Mwana nĩ athaithagwo nĩkĩo ndĩra mũtumia ũyũ ũgĩe na wathĩki. Mwana nĩ athaithagwo. Mwana ona nĩ athambagithie wega. Mũnyite wega tondũ mwana ũyũ nĩ wa bata. Mwana ũyũ nĩ mwega. Mwana ũyũ nĩ watũmire ume kwanyu na rĩrĩa wokire gwake gũgĩtuĩka gwaku. Ũguo tire handũ mwana ũyũ arĩ. Mwana ũyũ ndarĩ tiaingĩ merekagwo maingĩre kitchen. No niĩ ndĩ mũũgĩ aingĩra kitchen imenyaga nĩ kũu nĩ arakaranga nyama na ikia kamwe na niĩ ngoragwo twĩ nake ngaikio nani. Niĩ nĩ ndonyaga gwakwa. Ona gwĩ gwake nĩ ndonyaga gwakwa tondũ nĩ akorire. Ũguo nĩ gũkokirie akĩndunya. Ngathiĩ kuo. Nĩ thiaga. Nĩgetha thiĩ kĩrĩa ararĩa na niĩ ngarĩa. No rĩu ciana nyingĩ citigagwo metha-inĩ. Etereire areherwo irio hau. Nĩgetha acoke atwarwo athiĩ agakome. Ogithia akome. Mwana ũyũ mũthuri ũyũ nĩwe ndeta mwana tondũ tũkĩrĩ ciana ciao. Rĩu nĩ wega
ukamenyaga kuu nego wakumumage thutha niguo no amuhitiria ciugo njega cia gwaka mucii ni sorry na ni thank you ciugo ici ni turiciaririria muno mwirori wa Sky Cable TV thank you ya murathi ni wega muno mwirori wa Sky Cable ndiramuona inyu muingirite mitambo-ini tugicokereria ni nguthoma comment cianyu ndirenda andu aya mambe makunde gatubia ni njui mutima acenjie raini agatubia gaito muno no ko twanyuaga Ngai amurathime nie njitagwo Praiser. God bless you. Amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Kana ikare handu ro uguo de kiria kiaumira nikio turiaga naihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote akuruba. Niko na kinya mwathani Jesu rikirimaire thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Kana ikare handu ro uguo de kiria kiaumira nikio turiaga naihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote akuruba. Niko na kinya mwathani Jesu rikirimaire thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Kana ikare handu ro uguo de kiria kiaumira nikio turiaga naihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote akuruba. Niko na kinya mwathani Jesu rikirimaire thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially
especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. Motivating and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat health. Oh yes, yes, yes. Goko ni mitheko mitheri. Ona comment cia andu ni njui ni muracithoma ona inyu ni muracionera mugakiona uria andu magicanjamukire na magikena na uikario mitambo-ini ya Sky Cable TV na warikia guthie mwena uria ungi wa YouTube kou ndaguthaitha subscribe ni ugukorwo uteithitie kibindi giki nigetha gikihote guthie na mbere. Nindiramuona andu no mukiandikite comment cianyu na no ngugicithoma ihinda ritari haraihu ni tondu ni njui ni murakenio ni uhoro uyu wa cama wa wendo na nikio tukiri guku haiya ni ndona mukoragwo mwetereire tundu ta tundu ni cama wa wendo niguo wagire na riu gikeno gikiingira maici ni kuhana to tukire ni getha ni ngucithoma ici kana ni nyingi hari mundu urakiuga reke tutheke ma reke itutheke ndeto ici itiri makanitha-ini ni ciahumbirirwo na uno wega tucihumburie ati kuri mundu rauga atiriri mimi siwezi kubali kukua singo better ni force issues kaba ndimukue na ndimuhe irio takana niguo koguo ni mbara ucio ni aramenya ucio ni aramenya tondu wa mbere ndinama kaba mukue takana nigetha hote kumuiga ndagitikira nuona kabeke maundu mothe ucio ni mutumia wina wathiki tondu ni njui ni mutumia kabagerie mothe athondeke wage tondu wana no ko mutumia wahite irio rimwe maundu magwa kuma githuka mothe tondu warehire marakara muthuri uyu wonago marakara na ni uwi ona marakara kuri we ri na kuri anja no wetereirwo twaririe cia kabura nao ni metereire tondu nao ri ni maramenya mekuoya methondekere ti kabura uyu ti uyu wa Sky Cable ona no tutue noko tutirari oro wa kabura wa Sky Cable muzambiki witu ni kuga turauga atiriri muthuri uyu ri wathiki uyu wona wamuonia wathikire nawe mutumia wona waheo wendo ri maundu maya meri ni megutuma muciurume na kiria kiagite thiu na kiagirwo ni kurumirirwo ni undu muthuri no korwo wahikanirie uyu mutumia ni wa gukwenda aca ti wa gukwenda niwe umwende nigetha arehe wathiki niguo no ndorie mutumia kana we hi maundu macio kana ni akimarumitie ndigakorwo ni ndireugithia ha uria ndimwendete na hakorwo ringi ndiri kuo ino ni nyuo mutoi haleluya ndio tuthome ici nigetha tuingirire riu hari utoto ni njui hari handu aguthikiriria riria kwata gucoka niguo mundu uretwo Johnny yule roho safi na riu we Johnny roho safi ni uri ngoro njega hii tondu yake nogeretwo roho safi arauga ati wendo urimirwo oguo wendo ni maraguthikiriria hau John ni aria biu wendo ngiaga kurimirwo niguo wendo ucio ni wathira niguo na nikio riu urona ni kwagire cama wa wendo twaririe tukiambiriria tuga atiri uroro niguo muingi thiini wa micii andu ni marurirwo ni wendo wao so gwataniro ya muthuri na mutumia yeherire ni undu ni kwarurire niguo na riu kungikirura ri ungirurirwo ri githe ndu gwetha haria hetu mai ni kuri tu mai turethwo muthuri no aumeja no menye kiria aumanja ni undu ni agire gwake kwa yurire oruru athie gwetha mai macio kiria rikua no kiarirehera muka nikio no muthi andu ni marwaranirie nikio na andu muthi ni maroragana tondu ni hageire na ndigano thiini wa micii no riri Ngai ti wendi wake na ndakenagio ni ndigano ya muthuri na mutumia tigoro utharia no utharia uri urathi ugagiethwo ukarehe maundu moru riu muthi andu aria maracaba ciana ni iracaba why
ni undu muthuri ni uregire kwenda mutumia waku nawe mutumia uregire gwathika kiu tu Ngai amuhete twanari tukaga thayo tukaga gikeno. Mundu uretwo Ibrahim Jogona urauga love is sweet. Wow. Thank you Jogo. Jogos kende mwite ugo tondu tutira gutira tukirikia. Jogos ni gya kuguru kou ni sweet. Love is sweet. Mundu uretwo Phyllis Kebade arauga ni sawa kabisa. Wow, thank you. Na mundu uretwo Shiko Kamitha ndirakuona arauga comment cio muthe cie sawa cie na raha. Ni sama wa wendo guo ni gweturenda. Ngiona ndiguthoma mwithomere. Ni uria ciukire. Mwithomere. Ciukire nginya na ndona thimu yaku ikinaina. Mundu uretwo Peter wa Johi arauga mnatubariki tu sana. Asante wa Johi. Kundu kuretwo ka mukunji. Wow, wa Johi. Niko aratuthikireria akire. Na hari mundu urauga atiriri. Andu aya tumagithagia bacoka maratutiga. Wa mbere. Acokerio ni ungi. Wa mbere. Nigetha agutige. Ni hari na kindu giokireho. Tono korwo nakwe umunyitana umuneanaga uguo tari mwana wa ikiria gikeki wakorwo ni kumuikiria uramuikiria nyonyo no nginya rithi tono korwo hagianyitirwo kiundu kingi agithwagwo mutwe ahana tareruka akagutha guthona ha mugongo mutumia wicanure menya muongithirie wa mundu waku uri ukumuongithia tiga kumuikiria nyonyo tari keki uraikia ni urarega nyingire biu ni urarega cokanĩrie na mũndũ baracokanĩria he mũndũ arauga atĩrĩrĩ to korwo ũkĩmũruta ataiganĩtie. Ũndũ wa mbere ndakwĩra waga gwathĩkĩra waku nĩ egũthiĩ gũcaria wa kũmwathĩkĩra waga kũmwenda nĩ egũthiĩ gwetha wa kũmwenda. Nĩ ũĩ rũci haha mwĩna bibi ĩno yakwa mutumia nĩ athiaga agatinda na John ũrĩa wendagia makara hau bara-inĩ tondũ nĩ arona John ũyũ tarĩ we mwega gũkĩra wake. Nake mutumia nĩ athiaga he mutumia ũrĩa ũtinangagia nyeni harĩa wĩ gathoko agatinda ho akĩrĩa irigũ akarĩa njungwa tondũ nĩ arona mutumia ũyũ tangĩhota kũmwathĩkĩra mũno. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ wĩ waku nĩ aremirwo nĩ wĩra wake nake ũrĩa nĩ aremirwo nĩ wake. Rĩu ũmũthĩ wa andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo rĩu wendo cama tondũ gĩbindi gĩkĩ nĩ cama wa wendo ũraga tondũ mũthuri na mũtumia nĩ magirio na ihinda rĩao. Communication yao nĩ very poor. Ĩnĩ ona atumia aingĩ maragĩria thuri yao hĩndĩ marenda kĩndũ nĩgetha ciana ithiĩ thukuru kana nĩgetha mone gĩa kũrĩa. No rĩu nyũmba ĩnĩ thimũ ici nĩcio irĩ ituĩkĩte cia gwaka mĩciĩ cia gũthũkia mĩciĩ. Tondu we wikona ĩrĩa ukiona wĩ Facebook-inĩ ũyũ ũngĩ nake WhatsApp-inĩ rĩu kĩoguo rĩ andũ marerora maũndũ onakorwo nĩcio tũrahũthĩra gwa Sky Kibu nĩgetha matuone. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thimũ ĩno nĩwe thiĩte ĩgakua wendo tondũ gaka nĩ gathũkia kangĩ nĩ gacaitani kangĩ gathimũ gaka na nĩ katũmĩte mĩciĩ ĩharagane mĩingĩ tondũ ũndũ wa mbere andũ marenda gũkinyĩra kĩrĩa gĩtemateithia. No rĩrĩ mwahikanirie nĩgetha mũkorwo mwĩ ngwatanĩro mwahikanirie mũkorwo mwĩ ngwatanĩro inyuerĩ nĩgetha ngwatanĩro yanyu. Na rĩrĩ tũtihikanagia nĩgetha tũgaciara ciana tũhikanagia nĩgetha tũgatũrania na wendo ũthiaga o kĩgĩaga cama. Oh yes. Yeah. Niĩ ndorete twĩna mĩaka rĩu 21 kĩhiko-inĩ kuma ndahikia mũtumia wakwa na tũtirĩ twagũagũa ona ndiona kũgũagũa gwitũ nyonaga noguo ũrathiĩ ũingĩhĩte tondũ kĩ Ngai eho mbere. Rĩu kĩoguo matharau mangĩthira na ngũrire he ciugo igĩrĩ ciendaga thĩinĩ wa mĩciĩ sorry na nĩ thengio wahĩtĩrio ũrĩa ũngĩ mwĩre nĩ sorry anjĩrĩriai hau. No rĩrĩ tigai kuoya kaũndũ gekĩkire 2014 atĩ no kũmuonaga ona ũmũthĩ. Kick the devil out. Eheriai ngoma thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu nĩgetha wathĩki na wendo cirume. Ũguo mũthuri ũyũ nĩgetha ume nja-rĩ ona haha arageria gwĩkĩrwo maũndũ mothe akarema-rĩ nĩ ũndũ no gũkorwo rĩrĩa aumire akĩonana hau nja he kĩũndũ ekĩirwo kĩrĩa ũtekaga. Nawe mũthuri ũyũ ũrĩa ũrenda he mũtumia waku tondũ nĩ waku mũmenyithie ũrĩa wendaga. Nawe mũthuri menyithia waku ũrĩa wendaga. Inyuerĩ mwĩ mwĩrĩ ũmwe. Wakorwo wenda gũkuo vivi kuo vivi wakorwo wenda gũkuo na nda kuo na nda. Ande athomithia andũ ũgĩ
menyai uria muraikara heanai uria mwendaine na wendo wa kiambiriria mucokio korwo niguo riu ona ri mutumia wina twana wendo waku wa kiambiriria ndahoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu amucokerie nigetha micii hone in Jesus mighty name. Amen. Amen. Ena kiuria kihana ndirenda kierekere mundu gwitwa nyanengerwo ona kenia nenge ngorigana igogwenda kumwita kuida coka ndaririkana nitwaumire enzi zile hari mundu uroria atiriri hangikorwo na murimiri wendo no murimirwage ungika atia murimerie hoi no murimirwo ni tahatari. Okay, thank you muno muroreri wa Sky Cable TV. Kiu ni kiuria kiega muno tondu kuri andu angi ukipenda mtu hapendeki ungiona mwathikira ona ndaratambura gwathika gwaku niguo runa nikio ona last time ria twari guku ri ni twaririe uhoro tukiuga ni kuri andu angi mundu ucio no ageria kumwikira atia ndarona na tukiuga ni kuri andu makorogo mari ere methi wa muciki hiko-ini no mundu mwe tu no wethike hiko-ini aya niere no unio niere na tukiuga maraumania nyumba wega muno ona nimba monaga mariega na maria thaka ona kanitha-ini ri niega muno no ni mask bakorogo mekirite no thiini wa nyumba mundu ucio ni single tondu gitumi kinene muno kia Ngai kunyitithania andu eri kana na kumbira Adam mutumia gitumi kinene muno kia Ngai kiari kindu twitaga companion nigetha hakorwo hari na andu eri mena ngwataniro andu maracokaniria andu mararaniria andu marerana ni twike uu na iyo niyo ikoragwo munene muno ya andu aria mena umenyo makihikania although nowadays na banene na matiraikania tondu wa companion na banene kuri na bemwe marahikania tondu wa gukorwo me desperate ugi arahikania tondu miaka ni ingihire muno ni atinda kiinwo ni andu rwimbo kahikari riu akomba o muti uria ariona no warika ati arumba koguo ndanahika tondu wa wendo kana ni tondu ni ehariririe kuhika mundu menake akahikania ni tondu nake ni arorio ukahikania rika watwikire gicu kimwirugiri riu ukona kairitu kariona ri no kweka atia ona matinaririria ati nie nyendaga ona nona moya na mangi koguo mundu ucio akahika ni tondu ni desperate nona riu ugakora wi thiini wa kihiko ona ngi mwekire iki munene muno wa kanitha na ukireho wedding show no ugutire muthuri waku ndari kihiko-ini kana we nduri kihiko-ini koguo mundu uyu single nyumba muthuri ni aroka na no kamurugira no kamuyurira na maundu mothe mugekona ciana muhemwe muhetwo no muthuri ucio single kana we ugakorwo nawe wi single koguo ri muroreri uria kirikega muno auga ekugukorwo he murimiri eho no murimirwo ri hatiri riu uyu agikorwo murimirwo hatiri na mwinake nyumba ri ti ukorania ukire kundu ari magirwo atingia mucimbi tondu riri no nginya gwikorwo riri gukire kuria arakika atia arakiremerwo riu koguo ihoya riakwa ni atiriri ni ati ni kugia murimiri na murimirwo kiu ni tugita kukihiko no ngikorwo no murimiri tu na murimirwo hatiriri hau umenya riu we wiki no he mwathani nigetha samoe wa wendo ucoke nigetha mundu uria mucokie tondu tugire ndi wengi ati andu mahikanagia mutionanaga muthenya wa mbere na mukahikania kana wa keri ona ko thiku cia andu mena uguruki muingi muno angi marona ni nginya Facebook ino na matimenyanite ukena ni tucemanie hana mukehana mahangai-ini ngukuikia mahangai hikia na mugakihikania no mutingihikania na mundu atari murata step imwe ya andu gukorwo makihikania kana mugigatuka mugatuka mukahikania mwacemania na mundu hihi ngari-ini hihi thoko-ini hihi kanitha-ini kana ukite gucera kana muhiki ukite gucera kanitha-ini auga ni arenda kuina kana okura mwicemania aria angi macemania okirabu okura andu marigicemania mwacemania kindu kia mbere ni maitho monaga either ni ma mwanake kana ni ma muiritu maitho mona ri muiritu nagacia macuguri make riria mugacemania ringi okorwo ni waigua ni wa mufeel kumufeel ukaigua riu no wathie kumu approach gwaku ri ona nduramwira ni ukumuhikia tondu mutikinyete hau approach ya mbere uthiaga ugeka kindu tutaka introduction ukauga hi yes njitagwo ngania na nitakuonete rina nona introduction ikambia yake mtu wako ngani njitagwo ngania na atiri undu wagia ho ninge mugatigana mugathina mukanina ringi na mieri kana na mwaka ninge mugacemania ringi tondu wewe na kaundu ni wathie ukimwiciragia
no alele kwa koro we prepare ndiko kora tini kwata kumu approach kumwira urio umuonete ni muthaka ahana maundu maria ukiendaga hau ru niho ugaikia mbuthi niguo umwire ni nyengo ni ndona ni mwega ki maundu ta macio hakumagia ru hau mugia kindu twitaga ndugu friendship mukagia ndugu uratogo ko nenete nginya mundu nenda kumenya kwanyu ni na tia thi kwanyu no kwenda enda kumenya kwanyu turandiririku kuma hau wona muka mwathie another level ri ru hau no muigiraga into a relationship ru mukaingira ngwataniro-ini ya atiriri yate no nyende utuike my future wife kana my future husband nona koguo andu makihikania mamba gukorwo mari arata we mutoyo ari tabayo ri atiriri we mukihikania mwari arata na mwari arata mieri igana tono nigetha ona ngwihoke wi murata ri nduko wi murata wa mieri iri ni na ngwihoke riwe uria muikania hinda rigana tondu thogo ingi iroka nyumba tondu andu matiagiri na hinda ria kumenyana mundu rakuria atiriri wagirire ni guikara courtship na mundu ihinda rigana atia nigetha umenye no agikugure that is kiundu kiuria githaka muno na kiuria kiega muno undu wa mbere tondu maundu maingi tukoragwo tubizite nginya kiugo-ini kia Ngai niguo gutire ati ihinda ria tungiuga a long term kana ihinda rikuhĩ rĩrĩa tũngiuga atĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩmenyana but kũringana na ũhoro wa ũtarani na ũrĩa andũ aingĩ na andũ othe moĩ ona wewe nĩ njũĩ nĩ ũguo woria nĩgetha ũthibitishe ya mĩeri 6 gũtuĩkaga ĩyo nĩ ũgũkorwo wamenya mũndũ wega mũno mĩeri 6 tondu ndangĩgĩkwĩhithĩra mĩeri ĩyo mĩeri 6 ndangĩhitha no ĩrĩ no eke kĩhithia ĩrĩ nĩ menini ĩrĩ aca nĩegwĩka kĩbindi neno 6 rĩ ti wĩikare ũkomeire matũ aya no ikare ũgĩchunguzaga waigua mũndũ no akorwo gĩcagi kũrĩ ogĩ mangĩhota kwĩhithia nĩ kũrĩ na mehithaga ta ona nĩ kũrĩ mũirĩtu ũragio nĩ mwanake na magathi na mwanake nginya kwao na nĩ arĩ mwana no mwana aramwĩta tata aya yes wakora mutumia munake kĩriko-inĩ mĩaka 22 no ndũĩ nĩ arĩ mwana mekuo nĩ mehithaga no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ-inĩ macio mothe include God tondũ ona no mũikare na mũndũ ona mĩaka 2 na wage kũmũmenya nĩguo ona kwĩ andũ me ihiko-inĩ mĩaka 30 na matioaine aya yes koguo tũtingĩenda tũgete ihinda rĩrĩa gũkorwo atĩ nĩ wamenya mũndũ atĩ ũyũ no ahikie kana ũtangĩhikia ũhoro wa kũmenya mũndũ ũngĩkũhikia na ũrĩa ũngĩhikĩra rĩ nĩ maũndũ marĩa mũraigua ngoro cianyu cigĩtĩkanĩria meciria manyu magetĩkanĩria mwĩrĩ nĩguo ũrithagia onokorwo thikũ ici hiko irambia na mwĩrĩ mwĩrĩ andũ nĩguo magatwara mbere wanjia na mwĩrĩ nawe ũkũrigio na mwĩrĩ o mwĩrĩ ũcio ndũgetĩkĩre kwanja mwĩrĩ we ũtahikĩte na ũtahikanĩtie haha rĩu twambe tũingĩre harĩ ũcio ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ mwĩrĩ tondũ thikũ ici rĩu andũ maona kairĩtu gathaka gatungu gagĩtembea ũguo kana ndondoca erorera ũguo akauga ũyũ ingĩiga nyũmba no atuĩke mũtumia na tondũ wa mũiga nyũmba rĩngĩ nĩ mũka wene mũrũme ae South Sudan athiĩte mbara kuo kana Qatar nanyita tondũ ndũnamba kũmenya ndũnamba gũchunguza ũmenye nĩ atĩa na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ũngĩtuĩka atĩ nĩgetha ũmenye mũndũ ũcio atĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa wone kana mũndũ no atuĩke my life partner no atuĩke mũtumia kana gũtuĩka mũthuri harĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrora twario ũũ rĩ nĩ tũraagri nayo ngoro yakwa ndikamĩhenie nĩ ndĩraigua nĩ yendete mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ nyendete rĩ is he ready nĩ harĩrĩirie nani ani love back nanyita tondũ no wende mũndũ no wenda na kwenda don't force yourself tocio ũrarĩmĩra na mũrĩmĩrwo atĩ ũrĩa ũrarĩmĩra mũrĩmĩrwo atĩrĩ no rĩu thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ angĩkorwo me nyũmba ĩmwe rĩu acio no nginya maikaranie by fire angĩkorwo we wĩ nyũmba ĩmwe ũrĩa no ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ thikũ ici ihiko tũracitũria kĩa hinya gũtirĩ kĩhiko kĩhũthũ na gĩakwa gũtiagaga mathĩna kũu nĩkuo gũkorwo mobaya nĩkuo kwĩhĩre nĩ kũrũraga rĩmwe kwahunjia nĩkuo kwĩhĩre mũno rĩmwe toe ona tiga nini nĩwe watwĩra etirwo kĩ mama na mũthuri nĩ mũtungatĩri nanyita toko mũpastor akĩrĩ komedia nĩ mathĩna marĩa mokaga o gatagatĩ-inĩ rĩ o mathĩna marĩa mokaga gatagatĩ-inĩ rĩ makeheria ciugo ici mwetanaga sweetheart tondũ rita rĩa mbere mũkĩonana nake ndwamwĩtaga mama
wamwitaga reke riu tuke haha mukiona nake ria mbere ri ndwamwitaga mama mwitana sweetie mwetanaga nginya mwarianagira thani imwe niguo riu na giciko giake ona angirira ndungiona nawe urume ukua nugwatio corona kani ukuiranga katibi no hindi warumaga ukamurumia ni ura wendo wari iguru ukarumwa ukamurumia atiriri kiugo mama kiaumire ku sweetie hati igithie na hane na my darling my dear haya my keheji haya no ituraga mari mau ni maturaga kuri aria mendete ona ko thiku cine ti maingi ti ni makunderi ona weta mundu gwa ona tora muto nigetha mukoni kana muhenie ciugo icio nĩ ciagire kanya thĩinĩ wa tũnua twitũ rĩu thikũ ici gwĩtanagwo mama one kana we nyina ciana kana we by the way ũria atumia na makomenti ya mauge metagwo atĩa mĩciĩ mearie ona ndĩrarikana ũrĩa ũngĩ ũrokire aratwĩra nake etagwo bunda wewe na mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ nĩwe wakwĩraga ngwendete nguonaga irio ikaga kũmerũka nguonaga ngaigua ngoro yakwa kĩratũ-inĩ nguonaga ngaigua gwĩthiribũkwo no ũmũthĩ nĩwe ũragwĩta mama mbere ya andũ kwanja na nĩ introduction reke njĩte mama wakwa atĩ kana people no rĩu rĩ nyambe njũrie rĩ mũtumia ũyũ nĩehirie nĩ kwaga kumĩretwo rĩu rĩ ũndũ wa mbere rĩ kĩu nĩ gĩconoko kĩnene mũno ekire ona nikono tondũ angĩaumĩrire macoke mathi magacirĩre thutha wa hama reke ngwĩre tu ndakwĩria atĩrĩrĩ ũrĩa twĩrĩgĩte haha wa praiser two wrongs cannot make a right two wrongs cannot make a right koguo rĩ ũyũ mũtumia onetwo mama angĩĩkĩrire tũhinya tondũ nĩ mũhonoki ndigwĩcia he mũtumia wa mũtungatĩri ũyũ atakĩrĩ mũhonoki mwakĩonanĩire ku mũtungatĩri wa gĩkorirwo makĩikanio nake ndarĩ mũhonoki acoka agĩkĩhonoka mbere ya mũtumia nonyita arabatara neema reke tũkiuge rĩu rĩ ona nĩguo magĩkoragwo kuo no nĩ harĩ handũ mandĩko maugaga atĩ ndũkanathiĩ kũhoya na ũhinga rĩu mũtumia ũyũ aiguire rĩngĩ ngoro ruo akiona ngumĩra hoya na ũhinga na ngoro ĩna ruo rĩu nake rĩu kĩrĩa ekire rĩ ekire ta mũndũ ũgwĩtwo Vashiti akĩregera gĩtĩ-inĩ aetwo nĩ mũthamaki mũthuri wake arega rĩu haha mũtumia ũyũ ona gwĩ kanitha no onerwo kĩrĩi tondũ na kanitha-inĩ kũrĩ ona ahiki mekuo metagĩrĩra pastor atemũka maumĩra ihenya metagĩrĩra pastor atemũka haya yes maikaraga morete tarĩ ahiti ona tarĩ guoko gũkĩhiũrio ũgĩthima ĩyo hiti ona tarĩ kũgwa kũragwa ona makanitha-inĩ twĩna thĩna mekuo koguo mũtumia ũyũ kwaga gũkĩra gwake niĩ hakwa ndĩ ta mũtumia wa mũtungatĩri no njuge nĩ ahĩtirie mũno tondũ angĩokĩrire ona nĩ ekĩre hinya thiĩ angĩagĩthirie akiuge atĩrĩrĩ mwathani arogoco akĩgeithania acoke auge atĩrĩrĩ ciarĩ ndĩhoithia acoke kare no nĩ ti andũ othe mohĩgĩrĩire rĩu nĩ ũgĩ ndĩramenderia rĩu nĩ ndĩkĩrĩ o mũkũrũ wĩra-inĩ ũyũ na bado ona gũkũrĩra wĩra-inĩ rĩ tiguo kuga atĩ nĩguo kũgĩa na ũgĩ tondũ ona kwĩ mũndũ mũkũrũ na ndarĩ na ũgĩ ũcio na twĩragwo wĩ ũtarĩ ũgĩ ona tarĩu rĩ ona tarĩu mũthikĩrĩria wakwa rĩ mwĩroreri rĩ tũtiragũtara tondũ tũrĩ ũgĩ nĩguo ona wĩ mũgĩ gũtũkĩra no nĩ tũrenda tũcokie mĩciĩ cama-inĩ waguo na wendo ũrũgame ta ũrĩa Ngai we arenda nĩguo tondũ na maandĩko no marauga thĩinĩ wa Jakubu 1:2 na haha nĩho ngwenda gũteithia tondũ to mũtumia wĩna thĩna na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩega mũno na nĩ kĩnene mũno tondũ nĩ atumia aingĩ mũno mekĩtwo matharaũ nĩ atumia aingĩ mekĩtwo iũndũ ta ici nĩ atumia aingĩ maconorithĩtio na kũrĩ andũ ao nĩ kũrĩ atumia maragerera maũndũ maritũ mũno kũu wahikire wonagwo wĩ kĩndũ hatarĩ nĩ makũhũthirie nyina wa mwanake ũcio mũthuriguo nĩ akũhũthirie brother ciake sister ciake ũtũragio kũu nĩ matharaũ na tigo maciarire ciana hiyo na waneciria kũra waneciria ũrĩa kĩũra ũngĩrũga nĩ ũndũ wĩkagwo maũndũ nĩ wacambirio itũra ona no ũkorwo wĩtagwo mũmaraya na wĩ mũtumia wa ng'ania gũtirĩ ũndũ matakwĩraga gũtirĩ ũndũ ũteragwo no ngwenda gũkũmĩrĩra kiugo gĩkĩ ona we mũtumia wa mũtungatĩri ona we wĩkĩtwo maũndũ macio ndenda ngũmĩrĩrie na thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũraini kaigĩrĩ nĩgetha njokerie mamu ndinagũtunyũkithia nĩ ũhoro ũyũ wagerire tondũ tũrĩ atungatĩri na no nginya tũrore mĩkona ciothe kiugo gĩkĩrauga ũũ
Aria baba. Aria baba. Mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Wa mbere tũrerwo magerio moka, matharau maya moka, moe tu tondũ wĩ mwĩtĩkia wĩ wa Ngai, na korwo ndũrĩ ũretĩkia wĩtĩkie, tua kĩu nĩ gĩkeno gĩaku. Rĩrĩa moka maritũha, turia maru hoe, tũkũgũra mĩciĩ itũ na ihoya, tũgũthondeka mĩciĩ itũ na ihoya, na wĩra Mwathani wakũheire mũthuri ũyũ, tondũ ona wamũrekia no ekuoywo nĩ ũngĩ gacũra, hau tũmathĩna tũtugeria, na ihoya nĩ rĩhotaga, kĩrĩma kĩu nĩ gĩkwehera gĩa thĩna ũcio wĩ mũciĩ. Ũguo tuaga igerio rĩrĩ rĩoka-rĩ, nĩkĩo gĩkeno gĩaku mwarĩ wa ithe witũ. Wĩkĩre hinya mũrũ wa ithe witũ, igerio rĩrĩ rĩarehwo nĩ ngoma, aroka nĩgetha mĩciĩ ĩthũke, ũguo ĩthũkĩte, na nĩkĩo tuokire tũrĩa tungatĩri ũmũthĩ, nĩgetha tũgũteithie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa njũĩ, tũturanĩre no igũrũ rĩa mothe magerio moka, tuaga nĩ gĩkeno gĩtherie. Yes. Mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Kĩoguo rĩrĩa wĩtĩkio waku wagerio nĩguo hagĩaga ũkirĩrĩria. Gĩkeno gĩkĩ kĩraciara ũkirĩrĩria. Kirĩrĩria, gũkirĩrĩria, na mĩciĩ kĩrĩa kĩagĩte nĩ ũkirĩrĩria. Tondũ na kuma kũu gwaku-rĩ, ũcoke kwanyu-rĩ, hau hatirĩ na solution. Wagĩciara ciana waciarĩra mũndũ, ndũreke atindĩke mũrigo ũrĩa wĩ wake, wacoka gũcokeria mamu wanyu na baba wanyu, kana ũgakombore kanyũmba. Nĩguo nĩ ũgwĩkombora nĩgetha ũgĩe thayũ nĩguo-ĩ, tondũ nĩ ũkĩrĩirwo kũũragwo, no amba wĩcirie kerĩ. Na ndũgende gwaka gwaku na gũtarwo na hau nja. Ona ithuĩ tũtinoka gũtara wĩke guo. Ithuĩ twĩ gwitũ, nawe wĩ gwaku. Na nĩ ũrĩa mũtwaranaga na mũndũ waku. Tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũrĩa hiũragia wake. Nĩ mbũroinirwo nĩ mũrata witũ wĩtagwo JB. Atĩ mũtumia angĩũka igũrũ na mũthuri oke igũrũ. Ngũria nũ? Nĩ waruona? Na tamenya rũu nĩ rwa kanitha biũ. Rũci rũu nĩ rwa kanitha biũ. Ti kuga niĩ ndĩ bishop. Ti kuga niĩ ndĩ mũtungatĩri. Rũu nĩ rwa kanitha. Na nĩ rwa gospel rũrũ njega ya mĩciĩ. Wĩtue karimũ. Na nĩkĩo ndakwĩra kirĩrĩria, no ũrigwo ũngĩkirĩrĩria atĩa na nĩguo arumĩte hwaĩ. Ingĩkirĩrĩria atĩa nĩguo ahũrĩte hwaĩ. Mbara ti njega. Na ndinakwĩra ũhũrwo gĩtinde o hau nĩ egũkũraga. No ndinakwĩra ũtharie gwaku, no amba wĩcirie. Use your upstairs. Haha umenye ndathiĩ-rĩ nĩ ngũhota mũrigo ũyũ. Ndathiĩ-rĩ ciana ici nĩ ikũhũna. Ndathiĩ-rĩ kirĩrĩria, ũturie maru ũhoe, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo kwagĩte between the husband and wives. Ũguo wakirĩrĩria Ngai nĩ egũka. Ũrakirĩrĩria na kũhoya, tondũ nĩ njũĩ Saũlũ arĩ Saũlũ mũragani mwĩki ũru, no Ngai nĩ amũgarũrire akĩmũtua Paũlũ. Ũcio mũthuri waku nĩ Saũlũ, ũcio mũtumia waku nĩ Saũlũ atũire akũng'athĩirie, tondũ nĩ kũrĩ mang'athagia mbere ya aciari, ona nĩ kũrĩ atumia atungatĩri tũtikahithe mang'athagia mbere ya cirika, onanagia ũrĩa mũru. Ririkane kwa ribaciti nĩateirwo nĩ ũndũ wa rũng'athio. Onawe mũtumia no kũmatharau mau ũreku, niwe wambirie ũkĩng'athia mbere. Wĩtuĩrie na ũtige kuona ũru wa mũthuri, nawe mũthuri ũtiga kuona ũru wa mũtumia waku, tondũ no ũkorwo he kaũndũ gokire ũgĩgeka. Na wakerĩ athuri mũteithie, inyuĩ mũratwĩrorera, atumia matiriganagĩrwo. Atumia matiriganagĩrwo. Ũyũ wakwa he igwa arandirikanirie kaũndũ tweke 204, ndũkende kũmenya nĩ karĩkũ. Nĩararirikanire akinya no ndirikana 204. Atumia nĩ makoragwo na anniversary. Kĩoguo ngĩmaka mũno, ndeciragia nĩ akũrire na nĩ ehereire. Na kĩrĩa tũramenanĩra nĩ njoete meko yake yarĩ ya mbere, ngahe my sister athiĩ akaruge mboco. Na nĩ acoki. Ũguo ngĩoya atanjĩrĩte, ngĩhe my sister, na my sister aikarie nao thikũ igĩrĩ. Agĩũka agĩcoka thitobu-inĩ, no aririkanire. Ngĩoya meko yake ciauma ũguo, kahinda kau nĩ karĩ. No aririkanire twainaga OTC na gũthiĩ na gũkũ Makandara, handũ hetagwo Rũnyeki. Ũguo my sister akĩnjĩra, tondũ thitobu nĩ yahora-rĩ, ndũkĩnengere meko ya nyina wa Irish nduge mboco. Athire akĩiga ngĩoya itaugĩte. Mahĩtia makĩrĩ maku. Akĩrakara thikũ 4. No nĩ ndĩraririkana ngĩgwa thikũ 4 akĩrakara. Ndakwaragĩria. Rĩu kĩu nĩ heanire meko. Nake ũrĩa ndarenda gũcokia.
Ndutokore ciragia ni. Riu undu wa mbere ri ndahe my sister ona ni amenya ndahe my sister ruge mboco. No nake my sister amenyire ni ona gya kuruga thiku inya. Akiriganirwo na. Riu kioguo ndiemena mware wa maito na ndiemena mutumia uyu. Niguo. No nginya ndimaigananie ri. Nona. So riu ndirikania Katarikani ka 2019 ngirwo no ririkane ona meko no wanjo ile yakwa ukihe mware wanyu mau ni ta matharau ndio niguo ugaga riu kioguo riu yes donio ni matharau so ndiciragia ni agire na mutunda wa gukiririria no riu ngianjiria kuhera ringi no ndaherete tu ubo ninge ndaherio 2019 no ndahoire mwathani uga ngai ndahoya kumia riu Jehova ndukareke ndirikani uhoro wa meko ringi in Jesus na nona ndimugurire kindu kiega ni tumire kwa meko ngai agitwe kimeko kingi kinene mwathani no ndarona kiu arona hau ndaheire my sister na we my sister ruseto ni njuri ratwirorera no ambire gwika uru ni undu waku we meko yo kiga thiko inya ona we uke uherere tatiga ni wega tutwarane oguo na ngwirire tukire ndu wa sama waki wa wendo ni hana kameta wate digesho no rie mitambo-ini ori ukarita gutire ta kuria mwana ni akaririkana ringi wena riu ri wamenya no athii ninge hiukirwo riu ninge mbere ya continue ona haria nguga ni atirire ninge na kana thie 2030 andirikanie tigo ndirakwira augire ha igoti-ini Deska Ekibo TV atendie mimi Wagoi ndikaririkana uhoro wa meko mwathani arogoco hallelujah gutikorwo kwona kwa mundu kuririkana niki ugora mundu akiririkana ka undu ekitwo ri eka karahana tako karenda gwicokera na nikio maandiko ma Ngai maragia thiini ibuku ria Isaia makauga mutikaririkane aya bara bahituke ona mutigecuranie tondu maita maingi mundu akiririkana maundu ndaririkanaga maundu mega maria ekitwo niguo kuririkanaga maria moru okorwo ekitwo maundu 10 mega na kamwe koru macio 10 turirikana na nikio igua Mũgĩkũyũ akiuga ati mundu ataraga maimwo ndataraga mahe niguo koguo maandiko ma Ngai akiuga ati tutikaririkane mau matene turiganirwo nimo ni amenyaga ati mundu wathe aririkanaga ngirikana maria mega aririkanaga maria moru koguo tuko kwa mundu kuririkana ni maundu ni hali huwa inakuja mtu anakumbuka no toguo mwaigua atumia me memory kari muno niguo tariu mutumia ungiuka ona twaririe hindi wengi wauma ni wathie woka wagiuka wakimwira kamuthuri ungi wirega gwika kaundu agithie agicererwa kuinuka oka kira mutumia wake nie ndacererwo na ona ndoretio ni mundu atumia riu na matitinda makiuria muno no ritho akamorithia makinoga riu mutumia akorora akamenye na ni undu wa thayo tondu agikorwo ukiuria kurehe ngui ri wiruta gukira niguo agaitumia we mundu oka muiyurire mwetu magethambe muhe thayo wona athii urire ona tunamuria ni eguthi gwicurania enda kurio niki gwa ukorwo ni kindu haririirio haria koguo ri ndapata batiuragia muno riu ndanorio ni mundu no ni okambia kuga ndacererwo ndiri na stress mutumia akimuria stress ciake akimwira ndacemania na mundu fulani no mundu urahoro ria arerwa makia muno kamenya tengania ni akuire ni akuire na ni mundu mutumia uyu ni mundu aramenya ucio urerwo ni akuire no erwo ni murata we wake no murata wa mundu ucio akuire na mutumia ithe ndakimoi ti family friend kimana akimaka muno akimuria miaka 5 tutiri twamenya ni akuire twagire kumenya niki hihi hatikiri ro wake ro kihuruka wega ngai awiga andu hega riera-ini na mutumia akinina story icio no horo cio ngithira na muthuri agitua atiriri mutumia ri ndeguthie na mbere kurio undana ruju ndakorio acarairwo niki no tige muthuri ni kuhenania arahenania haria uma handu hatari hega tondu ungiko uma hega ona atire mundu muku agikorwo kiuma hega no ukihenanie ugikorwo ukiuma handu hega ona ucarairwo no uhenanie ukuga tu mahana na tumanagadia muhurire wigue tondu mahandu hega no ngiko haria uma ti hega nduma moko-ini mega ri no nginya reta kiundu gia kuhenania na gia kumakania mutumia no horo githira na kimuihurira na story githira thutha wa mweri umwe o muthuri uria warehete riboti ya gikuo ri agiuka ningie mucerere mutumia aria shughuli ciake cia usava mucio wake gutungata mucio muthuri agakora ndacererwo tucemanie na murata uria wakwa twaingira mukawa-ini kunywa cai
Mulia munatori ku. Munatori. Ore wakwira ne ya gweta mauma na. Mutumia kidau. Ore wakwira miaka 5 kana riokire. Mutumia dalili kana gatiriri atirite mutumia. Mutumia yakwite. Kai. Riu ningiri arioka na nĩ thutha wa mweri ũmwe arioka no akuĩte mĩaka 5 rĩu ningĩ mauma nake mũkawa makĩnyua kĩcai koguo we mũthuri ũkĩhenania ũkĩaria ũrĩa ũrĩaria ona atumia nĩ mahenanagia ti wega no atumia kĩrĩa mekaga athuri memory yao matikokĩririkana kĩu mũno athuri mariganĩrwo tondũ athuri kĩrĩa mekaga rĩ ũhoro-inĩ nginya wa arũme gũkorwo nginya makĩenda mũthuri wendo wake ona gĩtuĩka nĩ akwenda athuri haha nĩho maita maingĩ mahũthagĩra hakiri no atumia ni haha ngoro koguo mutumia mundu mothe ekunda igaga hakiri ni gaga ni mega kana me moru mutumia igaga maundu ngoro niguo na nikio mutumia ona enda muthuri wake amwendaga na ngoro ti meciria tondu meciria no magaruke niguo unyite wega no mundu rume agikwenda akwendaga na hakiri koguo agikwenda na kuona ndarakuona aguthengagia hakiri ni agekera ongi aya na nikio ari wega muno we mutumia uyu ugerie muno mwikanagira na muthuri waku kaingi nikio maita mangi ukoraga mutumia ura wi gicagi na muthuri wake e Nairobi muthuri endaga mutumia ari ukahure report ni aroka nigetha ukorwo kurira ire ahariririo umagare aya nikota ni waigwa ingi mathia kuona thuri ao magakora kuu tuindo tungi kuu tucunitio tungi tucunitio au akoria kai ino nati yakwa ni ndire ya pinikire nikireka guku to bling bling nita ariganĩirwo nĩ kweri ariganĩirwo nĩ kweri koguo mũndũ me agũthagira haha na nikio muthuri angĩkweheria wi mũndũ wanja hakiri-inĩ ũguo okorwo ĩkaire tu ũrarĩ boy girlfriend ya mũndũ akweheria ũguo ndagakũririkana rĩngĩ no mũtumia angĩkorwo endete mũndũ ona amũte ũkoraga mũtumia ũcio maita maingĩ ona hika haya nĩaikaraga akaririkana handũ hau nona muthuri agĩthaka nĩ ekũririkanio haya mutumia endaga na ngoro na amenaga na ngoro niguo iyo ni point riu utaroe umenye uguo koguo ri undu ũrĩa wa bata nĩ atiriri nĩ ũikare ũkĩmenyaga maheni nĩ moru kĩhiko-inĩ niguo ona maandĩko ma Ngai nĩ maregete ũhoro wa maheni tondũ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation mũico kũrĩa tũkĩrĩkia marauga ahũri maraya amagui mothe magaikanĩrio na kũu nja na arĩa mahenanagia liars no menye ithe wa maheni maandĩko ma Ngai maugaga nĩ ngoma niguo ngoma no ithe wao wa maheni na patron wandũ arĩa mahenanagia nĩ ngoma niwe patron nĩ ithe wao na niwe mũhenania wa mbere koguo we angĩkorwo nĩ ũhenanagia no ũhenanagĩria kĩhiko-inĩ mau ũhere na ndũkahenanie mangĩ aria ma tondũ ũngĩũragwo nĩ kwaria ma nĩguo woka worio ũkĩũria tige kwana atĩ ta ũrambũrũrũka atĩ I am the head yes you are the head but ndũnerwo rĩu ũgĩtũhenie nĩguo koguo watu waache uongo katika ndoa maheni nĩ watirĩ maka nĩ gũthũkia mathũkagia nĩguo okorwo wĩ mũtumia message nĩ ĩkĩra thimũ-inĩ nĩ watũmĩrwo worio nĩ mũthuri watigũtira ũkĩmwĩra na kanua mũne mwĩre thoma tondũ andũ nao nĩ magire gũgĩa break through na ndeto cia nginya indo ta thimũ he mũini warĩ bo wĩna nĩ mũtigaire wainire akiuga atĩ he pin namba ya ngoro yaku na nĩguo yakwa ũhingũrage rĩrĩa ũrenda no rĩu andũ nĩ maregeire kũheana nginya pin cia ngoro yakwa ndikwenda mũthuri wakwa aingĩre na reke ndarenda nyingĩre yake nginya cia thimũ nginya rĩu cia thimũ kwĩ mũthuri ũtoĩ pin namba cia mũtumia wake nginya ya thimũ ya kũhingũra nginya ya M-Pesa ndarĩ we nĩ ũmwĩte ya M-Pesa ciakwa niĩ ona ngoragwo nyandĩkĩte cia harĩa njigĩte nginya namba cia gĩbandĩ nginya namba ciakwa cia Music Corporate Society of Kenya pin namba cia nginya M-Pesa everything information yote yenye itahitajika ama mume wangu anaweza hitaji iko pale aya yes all information but for one day if I am hiding nothing I can hide nothing I got to do hithaga rĩrĩ yake ithaki nĩguo na ndĩna mũthuri ũngĩ njetereire ngahike nĩguo yes toke korwo ndĩna mũthuri ũngĩ koragwo njetereire nĩma rĩu ũgakora atĩrĩrĩ pin namba rĩ ũgakora okorwo nĩ ta mũtumia rĩ mũthuri ndarĩ nake mũtumia rĩ ndarĩ cia mũthuri atĩ ona mũthuri ũcio ndĩronire andũ angĩ handũ hangĩ mararĩ na thĩna mũnene mũno mahonoketie mũthuri agĩte na accident mũthuri thimũ enayo ithatũ kwanja no gũtirĩ thimũ ĩramateithirie nĩgetha makinyĩre mũtumia ciĩna roko
thimu ya Safaricom ya Airtel ya Telecom cieo no gutiro ne mwangiteithia ingi ciekire tumenya mangĩ mageragia gutire irahingukire thutha wa mutumia gutuika muthuri wake ni agathi kucigana ona ru athii kutangatha kwanirira niguo yairo riboti kwi mundu wonire accident ne thibitari ngai ethi mwe gikoro kina mbia nyingi ati ari githe citigo giteithia makambuni macio cigũteithia handu aciteithie muciĩ waku na family yaku nĩguo you see no koguo ona horo wa maheni tucoke haria bishop ekwambiriirie uhoro wa maheni ni weheragia watheki tondu ndamenya ndurahenia watheki ni wehera ndiaga Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. nitamtuma ini ya Bwana siku zote za maisha yangu, yale yote amenitendea ni mengi sana sana. Tumaini langu ni kwa Bwana, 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 tumaini langu ni kwa Bwana. Tumaini langu ni kwa Bwana peke yake. Hatire mundu ungihota gututeithia nginya mĩciĩ-inĩ itũ otiga Jesu. Nĩ tondũ ũcio nĩwe twĩkĩraga hinya hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ naguo. Ona rĩrĩa mĩciĩ itũ ĩhana ta hinyĩrĩrĩkĩte, Jesu aingĩrĩra mũciĩ ũcio no kũgĩaga thayũ.
ndiramuona mitambo-ini biũ ndĩrona mũndũ ũretwo Naomi Waithĩra ũrauga no ũratũbuata Ngai wa muoyo akũrathime ndĩrakuona koguo ũikare o mitambo-ini harĩ na ũhoro mwega ũkĩrĩ gũkũ mũndũ ũretwo Teresa ndĩrakuona Ngai wa muoyo akũrathime ũrauga wow the topic is wonderful Ngai wa muoyo akũrathime ndĩrakuona Njoroge wa marĩ ũrĩ kũrĩa Naikuru bado ndĩrakuona Ngai wa muoyo akũrathime ikaraia mitambo-ini na mũndũ ũretwo Nash arauga rĩu mũciĩ wakwa nĩ ũgũkĩrũgama Ngai wa muoyo akũrathime waikara harĩ Ngai maũndũ nĩ magũthiĩ wega tukiuma harĩa harĩ mũtumia ũyũ ũkũhũrwo arumio kabisa bara nene ya mũhĩrĩga na arauga mbuhĩte mũtumia ũrauga mbundu ũyũ na wa mbere amba gũkorwo bedroom no kũrumio ndamenya arahũrĩrwo kĩ arĩgwo kwa mũthuri agũrũ kauma thabarĩ tondũ mũthuri agĩkorwo aingĩra nĩguo message yaingĩra ngoma nake akoe timing mũno sometimes ndĩ no mũthuri mũũgĩ na ngoma nĩ gĩtikũraga gĩtikũraga ya mũnyore bwaini arauga atĩ Shaitani atũraga muoyo na ndakuaga Ndagwo Sandu wa Nyaga Shaitani atũraga muoyo na ndakuaga na ndarwaraga na ndakũraga na ndarwaraga ndũkaigua Shaitani wondi Sandu wa Nyaga ndũgacemania na Shaitani wondi atĩ ũgathiĩ gũthondekwo malaria ya ndũgacemania nake mũkũrũ ena mbuĩ na mkugwanjũ rĩu mũtumia thutha wa kũhũrwo mbara auga mbuĩ o hĩndĩ ĩyo mũthuri ũrĩa wandĩkĩte message akĩrora akĩona message ĩyo no ũrĩa mũndũ watũma message ũcokaga ũkarora ũrĩa wandĩka message ĩyo akĩona hena handũ ahĩtia tondũ akugĩte rĩa mbere ekwĩrĩte mũthuri ũyũ I am very sorry ndekera nĩ ndĩrahũthagĩra waifu yaku ũtirĩre ũtararĩ kuo mũtumia no kũrumio ararumio ũrĩa ũngĩ nake nĩ acokera message gũthoma amenye kana nĩ atũma wega akĩrora rĩ nĩguo niĩ nĩ ahĩtia o ndagĩka ĩyo akĩambia kwandĩka akiuga I am very sorry message ĩyo ndinarĩkorwo ĩkwagĩrĩire ngwendaga gũkwĩra nĩ sorry mũno tondũ rĩrĩa ũtararĩ kuo nĩ ndĩrahũthagĩra wifi yaku Arĩra ikarĩra mũtumia igĩte ngundi akĩruta thimũ agĩthoma. Nĩ amũthũkangĩtie cuma. Athoma message aona nĩ wifi agĩũkĩra. Mũtumia akĩrigwo ningĩ karĩ kĩama kĩrĩkũ kĩaringĩka mbara ya thira. Mũthuri okĩra ambĩrĩire kũrĩra akĩmwĩraga nĩ sorry. Nĩ sorry. Mũtumia ndamenya nĩkĩ kĩrathi na mbere. Nĩu nĩguo magĩire na gĩikaro nĩgetha mathiĩ makĩiguithania. No ona magĩkaiguithania mũtumia nĩ aiguithĩtio ruo. Mũtumia nĩ ambĩte akagĩrwo gĩtĩo. Akaumizwo. Na akahorwo na thikũ icio na mbara itirũagwo ciatigĩirwo irimũ nĩcio irũaga. Nĩguo. No thikũ icio mũthuri wenda gũthondeka mũtumia waku. Tiga kũmũhũra. Atĩ ũyũ wakwa atahũrĩtwo nĩ ta mũndũ taetwo Panadol. Ona matihũragwo rĩu. Atĩ aiguaga rĩrĩa ahũrwo. Rĩu thikũ ici rĩu mbara itithondeka. We okorwo nĩ ũkwenda kũhũra mũtumia waku. Mbara njega mũhũre mbara ya wendo. Omwende. Mwende. Ona ndaenda kwendeka wewe ndina mbena kumwenda. Tondũ wewe thurĩire nĩwe wamwendire. Na ũkĩmũrehe gwaku. Mbara njega ya kũhũra mũtumia we mũthuri ũyũ ũikarĩte hau twĩroreire. Nĩ mbara ya wendo mwende. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ũngĩ harĩ handũ Bishop akwarĩtie ũhoro wa atumia gwathĩkĩra thuri tũrĩ topic-inĩ tũtirĩ tũrauma. Atumia mathĩke na thuri mendane. Ũndũ wa mbere harĩ ũndũ tũta-understandaga. In fact, ona arĩa tũikarĩte hiko-inĩ mĩaka ĩyo yothe ũraigua. Mũndũ athiaga aranĩte kahora kahora. Ndiĩ kana nĩ ũĩ kĩhiko nĩkĩo nĩkĩo tũngiuga ta institution ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ĩheanagĩrwo certificate mũndũ atathomete. Ũyũ wathome wethainie. By the way, ũkathomere gwaku. Rĩu wa mbere rĩ mwanake ĩyo certificate ya standard rĩ ambaga gũthoma akamenya mathabu. Koguo certificate nĩ kandĩko mathabu anyitĩte kĩ. Rĩu kĩhiko rĩ ũramboka nĩyo certificate. We ũingĩre ũgathomage. Koguo wagwa mathabu wagwa wethainie. Wagwa gĩthũngũ wagwa wĩkĩ? Wethainie. Certificate wĩnayo. No kũherwo kanitha-inĩ kana kwa DC. O kũrĩa ũrĩherwo. Angĩ nginya nĩ maheagĩrwo mĩcege-inĩ. Tondũ aingĩra kĩhiko-inĩ atarĩ ũrĩa gũthiaga. Tondũ gũkĩrĩ ona ngiria cio. Cieka ona mwathani twakĩonire makĩrũga. Ona mwathani nĩ ona ngoma rĩ twakĩonire. Ona ibilisi. Rĩu rĩ ũgakora kĩhiko nĩkĩo mwambaga kũingĩra mũgathiĩ gũthomana. Kwĩna andũ me kĩhiko-inĩ mĩaka 50 na mũthuri ũcio na ndoĩ mũtumia wake.
tondu bado harä maå ndå mangä ngai ahithire ndå ngä menya må ndå må rä kie kå må menya å ngä menya må ndå å rä kie kå må menya hau ndigå cia he må ndå hetwo hoti å cio kwä må tumia å toä må thuri wake na mena mä aka 30 koguo ona maå ndå mangä nä mekä kaga må thenya wa må thä akegarå rageka å rå cio ningä kä å ndå å tamenyete no eke ageka kä å ndå å tamenyete må ndå no eke rä å kona nä eka atä a nä eka haya rĩngĩ aikĩtie mũtumia waku arĩ ũguo hana rĩngĩ ũguo rĩu tani ũguo hana no na rĩu niĩ njikarĩte ũguo kaũndũ na njoro rĩu ndakinya mĩaka 50 ningĩ ndambia kuoya marangi rĩu ũrĩa mũthuri no arigwo atĩ metagwo ma surprise tondũ ndamenyete atĩ nĩ kwĩ mĩaka ĩgakinya nyambia gwĩka atĩa nĩ womererie kĩhiko-inĩ waku angĩkagarũrũka rĩ as long as ti kwĩ iara ti maũndũ moru areka rĩ ũkamenya ũrĩa ũkũhandle ira ta rä ngä gakinya rä u koguo rä å rä nä å wä giä å horo wa wendo na wathäki rä harä å ndå ingä enda twä cirie å horo waguo kwä må thuri å ä gwathäkä rwo nä aihå rä rwo irio må tumia aturä tie maru å cio må thuri oä kå u nä kuo gwathäkä rwo ä ta å rä a aganda mekaga rä u tondå matituragia hau rä u akona må tumia ake tondå ndaraturia rä akona ndarathäkä rwo rĩu ranyita rĩu koguo no nginya we mũthuri wĩra mũtumia waku nake mũtumia waku akũrie mũthuri wakwa ikara haha thĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we ũĩ wathĩki nĩkĩ nĩgetha njĩkage na kĩũria kĩu tũtakĩũragia rĩu rĩ wendo roria nake mũthuri nake ndarakwĩra oĩ gwathĩka nĩkĩ koguo o inyuĩ rĩmwe na mahĩtia gũtirĩ na mahĩtia tondũ we wĩ ta mũthuri nĩbatiĩ kwĩra mũtumia waku atĩrĩrĩ na niĩ gwĩkĩtwo na nĩguo nyonaga gwathĩkĩtwo nĩguo kwĩ mũthuri ũĩ kũhũrĩrwo tũkuo wega kũihũrĩrwo kwĩrwo karibu nĩguo gwathĩkĩrwo mũtumia ũngĩ ndoĩ karibu nĩ kuuga atĩa tondũ na wa mũhiki andũ amwonirie na tũkaga gũthiĩ na mbere kĩrĩa we twakora tũtwarithagia kĩrĩa twakata koguo rĩrĩa twendanaga korwo nĩ wanjĩrĩte atĩ ona nona nĩguo wendaga no mũingĩ okire thiĩte na mbere gũtwarithia na tondũ nĩ wacereirwo ndwanjĩrire rĩ rĩu kĩnjĩre thaa ici twĩna mĩaka 20 njĩra niĩ Wanjirũ gwathĩkĩrwo njũĩ no na tondũ nĩ kwendete rĩ nĩ gwathĩka nĩguo athuri marerwo mendane kwĩ mũtumia nake ũĩ kwendwo oĩ kwendwo nĩ atwaragĩrwo mahũa na mahũa ti nyeni hĩndĩ ya Valentine kana hĩndĩ ona tiga hĩndĩ ya Valentine kwĩ mũtumia ũĩ atĩ kwendwo nĩ atwaragwo out nĩguo na thikũ icio na mbeca nĩ ũkĩũĩ gũtikĩrĩ cia gũtwarana out kwĩ mũtumia ũĩ kwendwo nĩ kũgũrĩrwo nguo rĩu we mũthuri waku oĩ kũgũrwo nguo na ndũmũgũragĩra hena thĩna mũũria ũrĩa endaga nĩgetha mũgabangana atĩrĩ mwaka ndĩkũgũragĩra nguo thabarĩ 3 tondũ kũrĩ athuri angĩ nao nĩ matigire kũgũragĩra atumia ao nguo wamũhikirie o tũrĩa ahikĩte na tu akĩũra kwao ndarĩ agũrĩrwo nguo arũme aingĩ moĩ nĩ mũtumia agũrĩre nguo na namba nene ya nginya ũrĩa mokaga gwetha ũteithio ũiguaga mũndũ agĩkwĩra ndĩna kĩhiko gĩrĩ mĩaka 10 na ndienda gũrĩrwo nguo nĩ mũthuri ugaga ehumbaga kĩ nĩguo ugaga no mũgũragĩra nguo tondũ wonage mũthaka nake ehumba no menye ũndũ wa mbere rĩ irio na nguo mũthuri nĩ abatiĩ gũcontributĩra mũtumia wake ũndũ atĩ ũnekĩra thiĩ na kũrĩa mũthaka nĩ ũrugaga nĩkĩo gĩaku nĩguo arĩ ahũna anora agĩa riri nĩ ũrugaga ũũ nĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutĩte anyita nĩguo koguo kwĩ mũtumia ũĩ atĩ kwendwo nĩ kũgũrĩrwo kĩ nĩguo no ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ kũramata rĩu niĩ no ũkorwo ũrĩa njũĩ kwendwo tiguo we ũĩ na tiguo ũrĩa ũngĩ nake oĩ o mũndũ oĩ ũhoro wa kwendwo na njĩra tofauti no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ mũtumia oĩ kwendwo onokorwo nĩ tũrekĩra nguo mindira kũu ũngũrĩre tũu tũngĩ wa mũnyinyi ũcoke nĩ ũkire na nyama na mahũa nĩ ũrehire igũrũ rĩa macio mothe kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia aigue mwende na akaigua secured na akaigua biũ ngoro-inĩ thĩiniĩ ya mũthuri ũcio nĩ gũikara kaingĩ akĩragwo na kanua I love you atumia nĩ twendete kũigua mũno na arũme kĩrĩa mendete nĩ nĩkĩ nĩ kuona atumia nĩ kũigua arũme nao nĩ kuona etikio kwĩria arũme mona akona nĩ ariganĩrwo na mwĩhũgũro mwĩhũgũro wona mũtumia we nĩ ahĩtũka one tikwenda nĩ ũndũ ũiyĩrore karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako mũndũ akaringwo thithi nĩ gĩkĩngĩ gĩa thitima
na tata areo gurai wake ni mutungu gukira ucio areo gurira no tondu maitho mao ni makuona na nikio ngwirira atiriri aga kuona akeheria meciria-ini ukariganira niguo akona kangi ka occupy haria we urari niguo koguo mutumia niendete muno kaingi guikaraga kiigua ni gwete muthuri kiroko woke andu mwene mbere te okona ugu arenda utarakiriha ndagutire thigino athire na mugwanja ndumwira I love you na message ona hwaine woka ndumwire wona mutumia ucio araguthakara ona ndarenda kuigua kiarire na kuu aria arageria kamera inyue no nguthi kwira muthuri wakwa ke amukani mukunjogothaga ini tondu nikiragetha tumage kuga niki no tondu no ria arathie kwira ri ni nyamu ekoma kumanu auma kumatha endania aya tondu atu akwirwo uguo ri riu no amenya ko ni athuri ringi angi ni undu wa stress cia mathina maria mena na please athuri tigai gutwara stress micii yanyu wako ni mukwenda thayo stress wakinya gwaku eheria korwo ukimenya ni waingira mutumia nawe stress iria watinda nacio tiga kurehera muthuri niguo ha ni ngwenda turore biu na tuingire otoguo reverend yauga ni wega kurora na tumenye wendo wa kiambiriria tucagure matunda mau mari ma wendo ma kiambiriria tumarehe riu umuthi nigetha micii rume tondu tumatharau tundu toga mutumia ndaga kuigua all the time no wa kuigua no ithue turi akuona muthuri no kiaro tau ni ndoraga mutumia wakwa ngamana nduri mukenu tondu ni ndamuona ni ndamuthoma narua uthio ni ndamuona uria ri na ringi gamuri kari kika kuhana atia niguo usina na kiarenda kuigua uguo maundu maya meri we wi muoni toria tugire haria maundu ma muthuri ni kwenda riu ningi riu ni muoni nake mutumia tuonire ni gwathika riu ningi ni muigua niguo ni wa kuigua ni endete kuigua muno na wa gatatu mutumia ni endete kuheo security muno nigetha keigua ni maguku ndokire nima no kuongenjerwo mbugi niguo no riu ndiraga kwenjekera kundu ku niguo ni undu wa mathina mari arona na matharau niguo tondu one ni twagire ogima kugimara thiini wa wendo wendo ni wendaga ogima mugakorwo muri agima na mandiko maria tuguthomete ndika ni marikirie anga no ingenda tuhitukire ho ringi thiini wa Jakubu 1:2 tondu ni marari uhoro wa kugimara oho ni ndirona ni ho yes ni ho Jakubu 1 kamuraini kaigiri na dina gutunya tondu niwe uma ho ni gucamirwo tucamirwo ni wendo uyu sorry tondu turenda micii agire ni turenda mucii waku agire na wakwa wagire tumaundu tumaundu tworimu wa noyu tweherie thiini wa micii nigetha mucii urugame muthuri uyu mucii urugame mutumia uyu na nigetha Ngai akenage tondu Ngai onaga undu mwega kuri andu mendaine kiu nikio gikeno kia Ngai aria baba twacokera abotige hanini twacokera thiini wa Jakubu 1:2 aria baba mwakorwo ni magerio mithemba mingi tuagai ati uguo no gikeno githeri mukimenyaga ati witikio wanyu wagerio ni utumaga mukiriririe mugie no kiririria no riri rekei gukiririria kuu kurutage wira wakuo uria wagiriire kuna niguo nigetha mutuike andu agiriru kuna na agima mutarika undu mwagite kioguo ukiririria uyu ri niguo raciara ogima muthuri uyu tuika mugima tuika mukiririria nigetha uciare ogima mutumia uyu ndwahikire kiririria nigetha ukiririria uyu ri uciare ogima wendo ni wendaga ogima mugatiga tumaundu tungi tutu twa gucokaniria kurumana rehe ogima mundu mugimaru mundu mugima mundu ngeheka gitio mundu ngioneka nima ni muthuri ki nima ni mutumia ki tondu ajitie gwake tondu kanitha ndi kurugama itari na mucii bururi ndu kurugama utari na mucii uguo no nginya tukindire ukiririria na nikio tuongerera ciugo ici nigetha tutaukwo wega ati muthuri ni muoni na mutumia ni muigua endaga kuigua so no nginya murehere tundu aigue
nawe no nginya nawe mutumia urehere muthuri omuonie we ni we tondu mutumia onema riu muthio ni meidie sabaga muthuri guo we guikaraga kuona mbugi gitagwo atĩa gĩbindi kĩu kĩendetwo nĩ andũ kĩrĩa kĩo hĩndĩ gĩtagwo kĩ kumbagia yani wĩkana ĩkarĩa kagĩoka thaa 4 keho ningĩ o aya thaa 2 rĩ no ningĩ moka thaa 4 getagwo atĩa kundari bagia rĩu we ũikaraga o hau gĩa thaa 2 na gĩa thaa 4 ũguo mĩitio yaku mũirĩtu ũcio waku niwe arona niwe ũracaba mũthuri guo ũguo mũthuri na nĩ muoni ũguo nĩ ekuona mĩidi we wage handũ na niwe gatwarie nĩ ekuona mĩidi tondũ arona kairĩtu gaka nĩ karũngarũ na mũcabĩre wako karehe irio karauga baba John karibu baba Jimmy karibu jisikie nyumbani no we wĩro irio wa mbugi na kairĩtu karĩa gatiri ke mathĩna getagwo kapuragia we toranĩte ona puragia no mũthuri tondũ nĩ muoni maitho make marona o mĩidi ĩno marona no mĩidi na mĩidi ũkire na karinda karĩa we ũtekĩraga to wĩ mũhonoku ũguo rĩu na ndũrĩ ũndũ wendaga wonwo ndata katika Yesu harĩ we mũciĩ wa gwaku hatirĩ ũndata katika Yesu ona yarukia kakakuo kau sava mũndũ nĩ muoni nĩ arenda kuona kĩero kĩu gĩaku no ngoda kĩũĩ wega no nĩ egũkuoka one kumbe ona mũtumia wakwa nĩ arĩ kĩega na nĩkĩo Ngai ombire atumia nĩ andũ soft chombo kithaifu kiundu kihana angĩhĩtũke njaga mũtumia ũyũ mũthuri onaga tarĩ hĩndĩ oka tarĩ hĩndĩ opo na nĩkĩo Adamu augire akiuga woman nĩho yaumire ũguo rĩu nawe mũtumia rĩu tigana na mbugi tiga kũreka meidi to meidi ĩno nĩ kũheo date ambugie wĩra meidi nĩ kũheo date ya gũthiĩ kũrana nawe mũthuri tondũ kairĩtu gaka ona ge kanini nĩ karonwo gekega to nĩ muoni. Praise the mighty God. Amen. Na ngũciria nĩ tũratwarana wega to tũraria maandĩko tondũ tũtuĩke agima. Ũguo thĩinĩ wa ũgima wa mũciĩ no nginya tũrehe nĩkĩ nĩgetha mĩciĩ yagĩrĩre tiga gũikara ũrakarĩte thikũ 2 cenjia tondũ waga gũkorwo ũkĩrehe kaũndũ kega maũndũ nĩ megũ nawe mũthuri mũtumia ũyũ no reke njarie ha mũthuri hathuri rĩu hanini nake mũtumia ũrenda kũigua waga kũmũiguithia nĩ ekwĩrwo ha Facebook-inĩ aiguithio na nĩ ekũigua ona mũhonoku ana hauja nĩ ekwĩrwo nĩ mwega tondũ wendo mwĩra nĩ mwega mendaga kũigua nĩ ekwĩrwo nĩ ũracina ĩra waku nĩ ũracina ona akorwo akĩria maraba ma gũthiĩ mũgũnda mwĩre kwanja nyina wa John o gũthiĩ gũtua kau kahũa na mau maraba nyonaga ũkana gũcina ũracina nĩ waku mwĩre enda kũigua endaga kũigua kĩrĩa ũramwĩra no rĩu wakire ũguo ta gĩtore kĩa mũndũ ũkire ũguo ndũraria tinako nĩ ũkwĩrĩrwo tondũ nĩ kũrĩa kwĩrĩra mena kũunja kũrĩa kwĩrĩra kĩu ũtamwĩraga nĩ ũkwĩrĩrwo na nĩ wega wĩrute kũmwĩra mwĩra nĩ mwega hingo ciothe mwĩra nĩ mwega mwathani arogocwo ndĩrenda mũtungatĩri nĩ tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mahana ta makundera andũ aya mangĩkwenda mangĩkũruta kũ rĩu ũndũ wa mbere mwĩrori witũ wa Sky Cable TV ithuĩ tũrĩa tungatĩra tũtungataga kũrĩa wĩteithie nĩguo kanitha wĩtagwo Hope of Faith Family Church twĩ harĩa thoko-inĩ ya wĩteithie ũngĩũka hau thoko-inĩ ũcũthĩrĩrie hau mbere hanini he handũ hena handithia nyingĩ ũgũtiga bara batĩte wacibu na ngĩthiĩte ũguo o hau thoko-inĩ hau mbere rĩ hena kĩbao kĩa Hope of Faith Family Church kana ũrie kwa Pastor Kuria nĩguo manjĩtaga ũngĩũka kũu nĩkuo tũkoragwo na reverend mũtumia wakwa nĩkuo tũtungataga woka nĩtũkoragwo twĩ wabici nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokaga ona tũma haha nĩtũgũthiĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo tuonaga andũ Tuesday and Friday kĩu gĩkũritũire thĩinĩ wa mũciĩ ũka tũcire nawe na nĩtũgũteithia kanitha witũ wĩ hau no kwa wabici itũ ĩrĩ na nĩtũkenagwo na tuona ageni na nĩtũkwendete namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 46 70 11 0722 46 70 11 na no ya M-Pesa. Oh my God kana ti ũruko yana no yo nĩ 0722 46 70 11 thank you we love you kũiyĩra andũ bae
na nĩ ingĩmwĩra erori Sky Cable TV nĩ kũmwĩra atĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kahinda kau mwaikarania hamwe na ithuĩ nĩ twakena nĩ tũretĩkia atĩ mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama. Keep the fire of marriage burning. Nginya tuonane hĩndĩ ĩngĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ngai amũigane. God bless you. Amen. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser na tũrĩkoragwo o mũthenya ta wa ũmũthĩ o kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. I'm God favorite material. Amen. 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 Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.